Twacokereria o ringi ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme ni rucini ruru gurinyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itu ya Cararuku na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Rĩkĩratha. Njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ gwitũ nĩ kũrĩa ũguo mwena wa Rari gĩcagi gĩtagwo Karatina, ĩyo nĩyo wodi ya Nyandũma. Twĩ haha twĩna mũthuri ti wĩtagwo Zaki Kĩnuthia Benja Gũtingĩhana na Benja ndio mũthuri agwĩta Benja ndagĩtheka ndaigua gĩtũrũkwo nĩ mĩario. Twĩ haha twĩna Zaki Kĩnuthia, twĩna Mbona Gĩthĩnji kuma kũrĩa Rware, na twĩna mũthuri ũyũ haha ũtaramenya rĩtwa rĩakwa biũ njĩtagwo Ndung'u. Twĩna MCA wa kũrĩa Theta. Nĩ kũhana mũhanaine mũno na Benja. Nĩ atĩa we? Acha we ndũkĩ Benja. Tamba ũndore. Tandora wega. Ngũcie ndore. Ikoko numa. Ndĩramĩaria gĩcũngĩra ngũĩ. Akorwo he thirĩ nĩ tuge tũrĩgera thaa ici. Twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngukumio iria ciĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Ngathĩti ya The Standard yugĩte koretwo na ngukumio 13 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri oire wathani mwaka wa 2013. Kiumia gĩthiru rĩ, ona ti kiumia gĩthiru, kiumia gĩkĩ rĩ, nao andũ megwĩtwo ma MCA mararĩ kũrĩa Mombatha na marauga nĩ mekwenda maheo kĩndũ gĩtagwo World Development Fund. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo warĩrĩirio ihinda kwa ihinda, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Senator wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata athire Senate na akiuga nĩ ekwenda o wodi ĩkoragwo ĩkĩheo ciringi mirioni 15. Nĩ kwagĩire na ndereti nyingĩ mũno na no ciragĩthiĩ na mbere na cirakorirwo cigĩakĩrĩrio mwaki kiumia gĩkĩ, tondũ ma MCA nĩ maraugire nĩ mekwenda makoragwo na mena mbeca ciao cia gũkoragwo magĩtwarithia maũndũ ma ũthii wa na mbere, nigetha matigakoragwo hĩndĩ ciothe atĩ no gavana marakorerwo makĩarĩra rũhĩ. No rĩu rĩ, o tũkĩmenyaga ngukumio iria ciĩ Kenya, rĩu tũtiramenya kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ NYS, kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbembe, kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Kenya Power, kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Ministry of Health. Tũtiramenya nĩ ngukumio nĩ irĩkũ, nĩ kũhana ta gũthigithanire guothe rĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhe ma MCA ciringi mirioni 15 nigetha ma control. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ma MCA makĩria ma 2,000 nĩo marauga makorwo makĩnengerwo ciringi o mũndũ ciringi mirioni 15 nigetha makorwo magĩ control. Nĩ kuona ũndũ ũcio tũkũhotekeka tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania ihinda rĩrĩ. Namba nĩ 07 kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana 0735 788 766. No kamwĩra tũkinyĩte hau he kĩũria ngũrĩtie na njũririe atĩrĩrĩ, mĩaka 24 rĩ, nĩwe nĩ ũrehire ũhoro ũcio Bwana Kuria rĩ, mĩaka 24 rĩ twarĩ na thĩna mũnene mũno. Mĩaka 16 thutha ũcio rĩ, ithuĩ twĩta rũrĩrĩ rĩ, nĩ tũteithĩkĩte. Twanjĩrĩrie nawe. Niĩ reke njuge mĩaka 24 twarĩ na thĩna mũnene, no thutha wa mĩaka ĩyo 24 mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ akĩoya wathani 2002 na thĩ mĩaka 10. Bũrũri wa Kenya ũgĩcenjia na mũcenjerie wa igũrũ mũno, ahũri a biacara makĩhota kũruta biacara na tũgĩambĩrĩria gũtherema. Na mĩaka ĩngĩ 5 ya mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ningĩ twakorwo tũikarĩte mũtũrĩre mwega mũno. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tũtingĩ compare mĩaka 24 nĩ ya thĩna mũtheri, kũhinyĩrĩrĩka, kũnyarirĩka, no mĩaka ĩno ĩngĩ ya thutha rĩ nĩ tũteithĩkĩte. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tũtikagerie kuga atĩ tũikare atĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Zaki akugĩte atĩ twĩhake maguta na tũikare ũguo tũikare tuge atĩ ithuĩ tũrĩ a central atĩ twambĩrĩrie kuohwo. Tũtikauge ũguo, rekei tũkorwo thirikari-inĩ, tondũ gũkorwo thirikari-inĩ nĩ gũteithĩtie andũ aitũ harĩ ũhũri wa biacara. Mĩaka 24 twanyarirĩka, indo citũ ciora, twakorwo tũkĩnyarirwo atĩ ũrathiaga ũguo na bara ũkarũgamio nĩ mũthigari agakũnyita ũkarĩo mbeca itarĩ gĩtũmi. Ũmũthĩ mathĩna macio ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie. Niĩ kwa mwene rĩ, no njuge mwena wa Nyĩrĩ rĩ, maũndũ nĩ macenjetie, tondũ mĩaka ĩyo 24 rĩ, iria rĩraheagwo ngui, no haha tũrĩ rĩ, ũrĩmi wa iria nĩguo ũrĩ kũrĩa Nyĩrĩ number 1. KCC nĩ ĩraruta wĩra thaa ici, ndũngĩkama rita ciaku 5 wage mũndũ wa gũkwenderia. Wa kerĩ, netiwaki ya barabara ĩrĩa yathondekirwo Nyĩrĩ rĩ nĩ nene mũno, na nĩ ũrahota kuona nĩ arĩmi anini mũno mararemwo gũkinyia irio ciao thoko. Alafu ũndũ ũngĩ rĩ, mawĩra rĩ nĩ maingĩhire, tondũ ta rĩu Nyĩrĩ rĩ nĩ twareheirwo kĩndũ gĩtagwo Kimathi University. Kimathi University rĩ ndĩagĩte kwandĩka andũ makĩria ma 1,000. Ũngĩthiĩ Nyĩrĩ thaa ici rĩ, kwĩna wonjorithia mũingĩ mũno, tondũ rĩu biacara rĩ no nginya ũkorwo na ũrĩa ũrendia na ũrĩa ũragũra. Koguo mĩaka ĩyo 10 ya Kĩbakĩ na mĩaka ĩno 5 ya Uhuru rĩ, nĩ tuona maũndũ maingĩ mũno macenjetie. Koguo rĩ nĩ tũtukũna mũthenya kũringithania ĩno 24 na ĩno 16. Na rĩu ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ,
mĩaka ĩno tũrarĩ haha ĩtano rĩ kũrĩ kaũndũ gatanathiĩ wega tondũ nĩ ũrarora economy nĩ yagwa mũno ũngĩrora shares rĩ agĩkorwo kũrĩ na share ĩrarĩ ya ciringi 50 rĩ back in mwaka wa 2012 rĩ rĩu cio nĩ ya ciringi 25 no njũrie mũnene wa bũrũri aroni nĩkĩ ũnjũrithia ũtaratherema na ũthiĩte thĩ mĩaka ĩyo ĩtano tũkoretwo nayo maitho mothe mang'etheire Uhuru Zack ciũria ciothe iria twĩ nacio mũndũ tũrona tũngĩũria no tũririe Uhuru nake Uhuru agacoka agoka akoria mũrenda njĩke atĩa nĩ Uhuru ũfĩrĩte kana nĩ system ĩfĩrĩte Uhuru kagucokerie no nyambe njoki kire kiu kũrĩtie mbere na nĩ wega rĩu kaba kũroraga maũndũ ũrĩa maikaire worie mĩaka 24 rĩ na mĩaka 16 rĩ nĩkĩ gĩcenjetie kehe ũndũ ngũrani reke ngũrie Mũgĩkũyũ aigua mĩaka 24 ya Moi rĩ nĩkĩ aigua kuohwo na kũnyitwo hatarĩ wĩra gũthũkĩrio biacara na kũrũgamĩrĩria economy nĩma Moi nĩ oragire mahũa ma Beniko nĩ maracokirio nĩ mĩaka 16 Moi nĩ oragire kahũa nĩ karacokirio nĩ mĩaka 16 Moi nĩ oragire macani Moi nĩ aitũitĩire iria Moi nĩ atũninĩire nĩ atũreheire njohi cia ibango Moi nĩ atũreheire mathĩna maingĩ ma mathukuru na kĩ haya mĩaka 16 rĩ he mĩaka kuma 2002 gũkũ ũguo nginya 2007 Nairobi haha Murang'a na andũ a Murang'a maratheremire mũno gũtherema tondũ wa mwego ciro ta wa mũru hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya meya na ona kũrĩ ona meya ũtarĩ witũ akoragwo anyitĩtwo wega ũndũ wa kũrora maũndũ maitũ thaa ici tũraria nawe mĩeri 5 tũkũmĩta atĩa tũkũmĩta kuma 2013 mũndũ wothe wĩ biacara ciake Nairobi mũndũ wothe nyũmba ciake ũguo igwa ũkĩrwo gĩkũ kĩhũra biacara Nairobi nĩete kũrathiĩ no tũraigĩrĩirwo haha Nairobi no tũraigĩrĩirwo haha Nairobi na mũmũ support nĩguo ithe darutire wĩra Machako mũmũ support no ithe darũgamĩtio na njĩra ciothe nginya nĩ CID ithe tindu ciahũrirwo atirieni ni ya chama yangu niki biacara citũ ciothe Nairobi sikinyagĩrĩirio thĩ na cigatuwagwo nĩ mũndũ ũcio wetagwo Mike Sonko na arahirwo kĩa hinya kĩigĩrĩrwo harĩa na kwari na andũ aingĩ mũno mangĩasapotetwo nĩ kĩama na maheo kura tondũ fair enough kura cia Sonko nĩ cia Gĩkũyũ nĩ ithuĩ twamũheire kura Nairobi no kuko nĩ haigĩrĩirwo mũndũ ũngĩ no tanga mũthurĩte there was no question atĩ nĩwe ĩpopira gũtukĩra kana nĩwe ĩpopira gũkĩra andũ othe yes ona ngĩathiĩte age kura nĩ ngĩathiĩte ona irie kuona na kũu Kidero ona irie kuona na kũu Gĩkũyũ kĩacokanĩrĩra na ndũrĩrĩ ingĩ ciaiguanaga nĩ tũngĩagire governor ũrĩa twendaga mũndũ gũtũthondekera kuguo hatirĩ ũndũ ũcenjetie as we talk now igũrũ rĩgiĩ economy ya Mũgĩkũyũ no amegota ucirwo ta wa mũru rĩ no tuge atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ bara nĩ irahingũkire Gĩkũyũ-inĩ rĩ thitima nĩ irekĩrirwo mĩaka 16 Gĩkũyũ-inĩ rĩ gĩthomo nĩ kĩraherehirwo gĩa tũhũ no maũndũ maya to Gĩkũyũ-inĩ mekĩka mekĩkĩte Gĩkũyũ na nja wa Gĩkũyũ nothing peculiar has happened to Mũgĩkũyũ na economy ĩrahagũkire ũguo tũraria nĩ ũĩ gũtirĩ mbia cirathiũrũrũka over the last 1 year politics mbeca cio ona igwa cikĩiywo gũkũ ciaria gũkũ cigathiĩ kũruta wĩra ũcio kuga atĩ mwathura mũndũ wanyu na ũguo mũgateithĩka nĩ kaũndũ popular but the reality is different tondũ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe tiga Mũjaruo na Mũkalenjin citũraga cihoyaga Ngai ũtukana mũthenya Mũgĩkũyũ athane tondũ Mũgĩkũyũ nĩ kĩmũndũ kĩnene mũkwĩhitha riũa rĩoka rĩ mwĩhitha thutha wakĩo mũkaiya mũkarua mũkarumana mũkaharia mabũrũri tondũ kĩhana ũrĩ kĩmũndũ kĩnene gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩgũtha rĩu tũroiga atĩrĩrĩ nĩguo mbĩa ici cirarĩa makonia thutha wa kĩmũndũ gĩkĩ kĩnene gĩtagwo Mũgĩkũyũ rĩ tweherere riũa eherai mbĩa imũrĩkwo nĩkĩ nĩ riũa na ngiuga kwehera rĩ ndĩroiga tũtingĩenda ũthamaki wĩ na cama no nĩ kũria ndĩroria atĩrĩrĩ mahũa meha ndĩroria atĩrĩrĩ cieha macani ndĩroria atĩrĩrĩ cieha njohi na ndutu cirĩ okuo 16 years later Gĩkũyũ no nginya tũgĩe na candid discussion na tũgĩe mũtũthĩnia rĩ characteristics cia mĩaka 24 rĩ ũrĩa watũthĩnirie mĩaka 24 rĩ characteristics icio rĩ cirũgĩte cigathiĩ he mũndũ wĩho na rĩu ũrahũrĩrwo ndarama hallelujah 2022 nĩ tũthiĩ tũrĩ maũndũ mega gũikara characteristics icio ciothe nĩ tũraciona na rĩu rĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũtuĩke nĩ rwa gũteithĩka rĩ direction ĩrĩa twagĩrĩire gũthiĩ rĩ tondũ ke twambe tuwe context kidogo tuge atĩrĩrĩ twa introduce devolution
nigetha devolution yetwike atiriri ate maendeleo matwarirwo Wanjiku hari ari tondu riu ri gwatuikaga angikorwo ongorwo mutire na minister kana mutire na president ni mwathira mutire kindu mukuona tukirehe devolution tukiuga mundu akorwo na governor na mukorwo mwina MCA wanyu maundu manyu mukoragwo mugithi kumaramata mwika twarehe ciringi ici milioni 15 iria Kang'ata augite o ward ikoragwo ikiheo ri niguo tuguteithika niĩ nĩ njũĩ nĩguo tũgũteithĩka na njĩra nene mũno na ndirauga ũguo tondũ ndĩ gĩtĩ-inĩ na he kiugo ndĩraigua gĩtangĩenda kĩũre na njĩtĩkĩria tu ndĩkĩgwete kĩu kĩagwetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Zack hau tũkwaragĩrĩria andũ arĩa aingĩ twĩ nao arĩa rĩu thaa ici tũrorete igũrũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ no nginya tũrore after Uhuru rĩ no ũngĩ ũgwĩka no ũngĩ gũcoka hau haya andũ arĩa twĩ nao hau ũguo tũtagũtire tũkĩmagweta marĩtwa rĩ me tondũ makĩrĩ ho rĩ aingĩ ao marathie mwena ũrĩa ũngĩ na marorete kĩndũ kĩmwe atĩ gĩkorwo niĩ nĩ ngagwa kũrĩa thurĩtwo DMP kana nĩ ngagwa kũrĩa kũngĩ nĩ ngenda ngakorwo ndĩ thirikari-inĩ nĩgetha ngaheo gĩtĩ fulani akĩga kwĩiguithania na andũ arĩa ona rĩngĩ mũndũ akĩmenyaga mũndũ nĩ mũitũ kana mũndũ nĩ corrupt marenda kwĩiguithania nao koguo andũ acio no mage gũtũteithia na njĩra njega ũguo ingĩra kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ Ngai angĩtũteithia twĩkinya 2022 Uhuru agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ rekei Kenyans tũgacenjia katiba hĩndĩ ĩyo twĩthondeke itĩ ingĩ cia gũatũma atĩ tukorwo turi on the safe side hau nĩ ndarĩkia number 2 twarĩrie ũhoro wa mbeca ici tũrarĩrĩria cia World Development Fund rĩ tiga icio bro 15 ithuĩ ta Kiambu County nĩ twahĩtũkĩtie County Assembly of Kiambu nĩ twahĩtũkĩtie twendaga milioni 30 na nicio twahĩtũkĩtie in fact ona tũgĩka supplementary budget na tũgĩtenga 1.8 billion mbeca icio ciathiaga o ward ihũthĩre milioni 30 tondũ milioni 30 thaa ici tarĩu nĩ ũngĩũka ta ward yakwa njarie ward ya Theta rĩ ward ya Theta ndĩrendwo njake makĩria ma kilomita 300 gwĩkĩra maramu na nĩ kũndũ gwa kotoni ũguo nĩ kuga ingĩkĩra kilomita 2 rĩ o kilomita 2 ũguo rĩ ikoreta kĩndũ ta milioni ta kuma 3 ũguo na kĩndũ gwĩkĩra kilomita 2 ũguo ingĩkĩra kilomita 300 rĩ kũrĩa guothe ndĩrenda njĩkĩre kĩrĩa tondũ tarĩu nĩ gũthũkĩte mũno bara na kĩrĩa kĩngĩ rĩ ingĩkĩra kilomita icio rĩ ngwĩciria mbeca icio nĩ mbeca nini mũno ũngĩkĩra kilomita 1 ya rami rĩ thĩinĩ wa ward rĩ kilomita 1 ya rami gwĩkĩra wega ĩrĩ ya milioni 20 koguo mbeca icio rĩ nĩ mbeca nini 15 milioni nĩ mbeca nini ithuĩ Kiambu County twahĩtũkĩtie 30 ciũke mbeca icio nĩcio irĩ thĩinĩ wa macukuru ma ECD irathi cia ECD nicio tũrabatara gũkorwo tũgĩaka nacio mbeca icio nicio tũrabatara gũkorwo tũgĩsupport dispensary iria twĩ nacio mbeca icio still nicio irathondeka barabara icio tũraria ũhoro wacio nicio irekĩra ma street light na kĩ koguo nĩ mbeca nini mũno na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe he kiugo kĩragwetirwo nĩ Kang'ata arauga atĩrĩrĩ angĩkorwo we wĩ MCA mũtĩraiguithania na governor rĩ gwaku gũtiũka maendeleo na nĩ ndĩramakire mũno tondũ niĩ tũrakorirwo tũkĩinteract mũno na ma MCA ma kũrĩa kũngĩ kũrĩa Mombatha na tũkĩarangia nao raigua atĩrĩrĩ kuri magavana mangĩ makoragwo mahana tarĩ tũkai atĩ magavana maya kũmakinyĩra nĩ thĩna ona MCA matimakinyagĩra onagwo nĩ mũndũ wĩtagwo majority leader kana mũndũ gwĩtwo whip kana deputy speaker kana speaker we mwenyewe nĩo maragia nao no ma MCA matiĩtĩkagĩrio marie nao ũguo nĩ kuga atĩrĩ no mũcagũre MCA no akaremwo nĩ kũrehe development kwanyu tondũ ndarĩ kĩgĩna nakĩo no tũngĩhĩtũkia katiba mũkanjũria niĩ ndĩ MCA kuria wa Karema mũnjũria atĩrĩrĩ milioni iria tũkwĩhokeire rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ciĩkĩte atĩa this financial year next financial year ũbangĩte gwĩka atĩa maũndũ macio nĩmo tũrĩhotaga gũcokia koguo rĩ icio nĩcio mbeca iria tũngĩhota gũkorwo tũgĩtĩra rekei ndĩmwĩre aikari othe kana andũ othe a bũrũri witũ wa Kenya mbeca ciarehwo thĩinĩ wa county government tarĩu Kenya Kiambu nĩ tũrona makĩria ma 10 billion mbeca icio cioka rĩ nĩ governor decide nĩ atĩa gwĩka nacio nĩ ndĩrona nĩrenda kũndenga bwana Ndũng'ũ mbeca icio nĩ kũrigwo ndarigwo atĩrĩrĩ ũkiuga nĩ governor decide ũrĩa mbeca icio cigwĩkwo nacio rĩ hĩndĩ ĩrĩa allocation yaheanwo kuma national government na yahea na mwathie mwarogota mbeca moka mwatwetia mwatwetia mbeca cia license mwatwetia mbeca cia kĩkorogoco icio ciothe anga levies na ndũĩ mwarogota mbeca icio ciothe mwathie mwekĩra kĩgĩna-inĩ kĩmwe mũcokaga mũgĩthiĩ gũthondeka budget rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũhĩtũkagia budget mwĩ county assembly budget ĩyo rĩ ĩthiaga mwambaga gũthiĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo public participation mũgoka kũrĩa gwitũ Nyandũma mũgeta andũ a Nyandũma thũ ndirĩga kũigua gwĩtanĩtwo mũgoka mũgaikara thĩ mũkorania atĩrĩrĩ rĩu rĩ ithuĩ mũbango witũ hana ũũ inyuĩ mũronda atĩa
nebu Nĩguo gũthiĩ. mugicoka atia muge ati ni governor umikaga decision ya uria mbeca icio cikuhuthirwo yet inyue ni inyue tutumite kuria nigetha muke muturie process iyo kai mutarumagirira reke ngwire atiriri tarutha ici uguo ri twahitukia budget taru reke jambe njoke ha public participation ni tuthiururukite muno taru ni turathiururukire na tondu wa kindu gitagwo CIDP na turathiururuka na turacoka turaikara thi tugoka kwanyu tugoka ward fulani tugacoka tugathie sub county micemanio ni turekire ngwiciria we no utarumagirira taru ni twirigite haria hegwitwo Juja na ni ndatongoragia public participation hiyo tondu togoragio ni members a committee ya budget thiini wa bunge nie kwaga kuigua ti kuga ndikekeke ni twekire kona ciothe tondu taru ngirora na twathiururukire ri nie ni njoi ona kwanyu ni gwathirwo lari ni okirwo na twamekire na sub county no ni twekite ginya cia ward uria ndira kuga ni atiriri twarikia kuhitukia ri tukaga matura-ini tukoya mawoni baria tuyaga kuria andu moka makuga atiriri ithuĩ ri tukwenda barabara kilomita cigana na ciekirwo rami tugacoka tukauga atiriri ni tukwenda kina andu makauga tukoya mawoni macio mothe tugacoka tukamarehe tukandika report twi committee thiini wa bunge twandika report ira twandika ri andu ni makoragwo mendete maundu maingi no finance iria twina cio ni nini thingihota gukaba maundu mariku uguo twikaga atia undu uria twikaga ithui tunyitaga mbeca ici tugacigaya kuringana na department tukauga atiriri ino ni department ya roads tukamihe 1.2 billion ino ni department ya education tukamihe mbeca fulani twamihe mbeca fulani ri ni kuri committee ya roads ikaraga thi na ni kuri committee ya education ikaraga thi na riu makarora atiriri andu akuna masuggest yo andu akuna masuggest yo koguo governor still ri ena powers cia kuga atiriri ni amakuheo first priority dukana turanyitana wega tondu inyuothe ri kwanyu Nyanduma gwitu Theta Juja kuria kungi Thika Kiambu town na kuria kungi na Karuri andu acio ni maikarire thi na makiuga atiriri tungera twakirwo bara solution haha ndiraheahea muno tondu wariri mweshimiwa kuri undu wa twira na ni undu ucio ri wira wa MCA ni uriku katiba-ini ya Kenya ni guthondeka mawatho maundu matatu na oversight yes niki murenda kuoya wira wa executive na turari uhoro wa corruption inyue ri no murenda guikia ciara ki haria cukari-ini koguo ri niki murenda muhoyo World Development Fund na wira wa nyure who is going to oversight you kiu nikio kiuria kiria in fact reke ngwire atiriri kuringana na watho uyu ri wona mbeca ciarehwo ri irarehwo ta mbeca iria ikoragwo kuicia CDF ati ta MP ri akorwo na mbeca cia CDF ri Zakri Paul ndirakurenga mĩario kuria no nĩ nyonirie akuria no ria githĩnji na Zakri makirire muno twina mbeca na nĩ mugaga wega muno ati murenda cikorwo ci structured ta mbeca cia CDF yes well and good aya twina mbeca cia CDF twina mbeca cia World Development Fund twina kigina kia youth twina kigina kia atumia twina Uwezo Fund twina mbeca iria tura allocate 40% kuma gwi national government tukanengera county government ni tutire na duplication ya roles na mbeca icio thiria turanengera andu riu ri hano turoiga atiriri ni tondu mwaria ni akirire ri na ni arekereirie ciana cikwira ikwenda nyumba ri wagekora kihe giaku gikarire thaburia ri na kairitu gaku gakithambia ikombe na kihato ri thina ni muciari tondu muciari ndarugamite akaringithia mukua njuthi akoiga gukurikagwo ria ndirenda kuringana na watho mitaratara na gatiba ka nyumba yakwa na guku ni nie ndiriugaga it is that easy when there is no direction people will be lost exactly niguo nie nyonaga micemani ĩrĩa ĩtagwo devolution conferences ya thio speech iria cithiaga kwario kuo ni president na his deputy ni speech cia kwandikwo ni andu na hiyo nanoko macithoma kiroko kiu they don't resonate na uria maundu marathie kuria thi frustration ta icio rajuria cia duplication of roles iria wajikwa iguaga mathina maria mothe meho iria ma MCA maiguaga no mende no marainicirwo na hii nikio me conference iria ma executive na governor maiguaga no mende magie that's why they have such a conference ta icio marathiete na guku Kakamega Mombatha oka kuu na speech ladies and gentlemen bra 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 God bless na gathie no discussion gutire direction nothing riu konaga mundu akarigo Kakamega na tondu ngukite na nikiona magithie kuria mandathi na guku Kisumu mundu akauma Kakamega kahura ngari mwaki Kisumu akaria mandathi na ngega kama undu maria mathiaga gwika na ngina kuona mathie Migori tondu there is no utire undu iraruta wira kai gucokeria ngwire atiriri
MCA na MP na women rep na senator, they should as much as possible meherere gicagi mathie bunge okorwo ni taru MCA mathie bunge ya Kiambu, okorwo ni gwitu Murang'a mathie Murang'a town, okorwo ni Nyeri mathie Nyeri town. Wira wao wa gukorwo ati nio maraka ndaraca, wira wao wa gukorwo ati nio maraka bara, na ni ngwirite haha uringi na thina no gitu muingi tondu muingi wa theta ndwingi gwitia mundu uyu bara, na ndako ni maranjigua tondu akire hareke ndimere o ndari bara na cio ona thingi uka ikunjwo ona kenge kujanirio nayo ndari bara yake akite angitiga nayo na ndari bara ngimwakira ndari mai ngimwikirira ndari thitima ngimwikirira ucio tiguo wira wake wira wa mai na wa thitima ri ucio ni wira yetaru wira wa mai ucio ni wira wa governor wa Ititu niguo wakorwo ni wira wa thitima ni muthamaki wa bururi Uhuru Kenyatta tondu thitima ti cia governor. Wakorwo ni wira wa gwika kindu gietirwo ECD ucio ni wira wa governor. Okorwo ni wira wa ngirigaca ni wira wa governor. Reke tori horo wa bara milioni ici 15 ciroka no dis support undu wa mbere njuge ciuke cinengerwo MCA kugena ga committee through executive gakuga atiriri hae gatarasa heka mugogo karago ire hwa na tondu hii gutie na allocation ya muthemba ucio ri MCA na milioni 2 governor na committee yake kana ki executive arm ni approve MCA atuhe mbeca icio hindi yo MCA ru no we mbeca icio athie acitware athie oige gatarasa ndegekirwo ihenya you know quick solutions farafara ni cia governor na ni toy ABCD ni thirikari na hii neguo kuma hau ri tofara tu MCA manenda gwikirithio twa kilomita 4 ni kuhitirio tuhitageria MCA MP ndari bara ngiuka gwaka guku neguo Kitobe tuwethu Mozaka Dina mbere na gutuhurira thimo mwiroreri namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 125 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 35 mugwanja 8 mugwanja 6 tureke tuwe thimu itu ya mbere Kameme TV hello Mwe Hello Hana atia ndungu Utire na urungura rucini rwaku warahuka atia Andi kwara koyo kumena wa Thika Regio muno ni gutuhurira thimu Indo githiria pangala stabiliyo ni mundu gwitwo Zaka ntoge itheka muno Yana ndanga kyoria kai mundu itu athire ko gwitwo Taki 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 elivu Okay agicokeria ni tugukena Ona rira ni gigate ndungu Ida riri tirio matiagiriirwo ni kuongererwo ni no njuge uguo tondu riri ona koru ni turiwa ungumania ko no ndaiwa athoma maundu ta mana hau kana matatu kaiga korwo ni mawatho magathondeka uria andu amegwiko no uria kungithie ri mambe macokanirie mbeca iria irenda kura ri hau ni undu ungi no ruti wa jiku ni turiwa ungumania rathi na mbere no MCS no mbeca maretia na ni tuyo wega ati MC agia guthondeka kabara kana gwika ati ucio ti wira wake tugiuga atiriri ihinda riri ti riega na niĩ no njuge atĩ ũguo nĩ ta MCA rĩ acoka ũrũgama gĩtĩ handũ ha kũrehaga gĩthĩna gĩkĩ after gũthurwo rĩ mũndũ nĩ arũgamaga gĩtĩ kĩrĩa aramenya atĩ nĩ akaheo mbeca cia waki wa barabara kana ũrĩa ũngĩ handũ mathukĩrwo gĩtĩ gĩkĩ mũndũ acoke kuga nĩ aheo mbeca mũndũ nĩ arũgamaga akĩmenya ngũrũgama gĩtĩ kĩrĩa ngaheo mbeca cia ũthii wa na mbere ni na rĩu nĩ ngũkenda MCA ũcio atwĩre atĩrĩrĩ kana andikana ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire tondũ ndaraiga akĩndĩkĩra ũndũ ũcio na mathondeke watho ta ũcio ũndũ corruption mbeca cirĩa ikinyagĩrwo aya thengio muno ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku tũcoka tuigue nĩ maretia mbeca ino tũone nĩ maratũrutĩra wĩra thengio muno nĩ ũndũ wa thimũ yaku gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio ngura ona ingĩ ndũng'ũ tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello kwa baadhi atia wathi ũguo kũhana athĩa ni ucio kũhana athĩa Mũnyĩrĩ gutire na uru ndongo itu ukwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Mũnyĩrĩ ngeithiria atongoria cio ntogeithĩka tondũ ndĩrakĩona nĩ atongoria na mũteteri witũ wĩtagwo Zaka hau na niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ okorwo kwĩna atongoria bata nĩ mũndũ ta Zaka na mũndũ ta ũcio nĩ ekwenda athukĩrwo handũ ona okorwo ekũheo gate ga kũhũrana na ungumania nĩ mekũnjũraga tondu matingĩkũra araingĩra hau onake atuĩke tao acha we tu mata mawe rĩu ndĩngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ esa andũ acio ndĩramakanie ndũng'ũ witũ niĩ ngarigwo bũrũri ũyũ tũrorete naku thiĩ na mbere Mũnyĩrĩ ngakĩrigwo bũrũri ũyũ tũrorete naku tondũ rĩrĩ wathiĩ mwena ũyũ nĩ ungumania wathiĩ mwena ũyũ andũ maraiga mathukĩrwo atĩ matuĩke hena mbia marĩ neo makarutĩra andũ mũingĩ wĩra ngakĩũria atĩrĩrĩ ndũng'ũ witũ
Ndure na no magitwirire magicagurwo ati nimegutthondekera barari kama tamenya gutikorwo na mbia icio nikio kire ingimoria njuge ti ihinda riri ria maundu ta mau ihinda ta riri ogo maraiga uhoro ni mbia ni governor ni mathingate governor okorwo hena undu atareka ri makauga ndareka ona no no tikuga ati manengerwo mbia aikorwo turakiona iria ciho iria cia campaign turaigua nicio cioyagwo thiini wa ikagumanio thiini wa kiria ri thiini wa mbia citu iria turutaga ri ici nacio mekuneo ri ici maraiga maneo ri to tugithirire ni tukauga atiriri ni mathingate governor arute wira haya thengio muno tondu wira wa undu ngure turaumenya thengio muno munyire ni undu wa thimu yaku gia na muthenya mwega we na umithio tuwe thimu ingemwe Kameme TV hello boro yes sir nie ndetagwo muriki wa Kairo kuma mwena wa Nyeri uhoro waku ngie na Kaguru ni thengio muno ni gutuhurira thimu geije muthuru we twathaka uno mwere turi hamwe riu ri ndagithika muno ndi kumude mwega muno thaka thank you very much kagudu kathingio netire boro maundu ma mohoro wa kunengera arugamari a ward kana MCV BR ni tobe tuicirie undu uroka na cost hana thia tukimanengera mbeca no geuko kwina administrative cost to mbeca itikire muhuko kana wale tini ni kubatara wa afisi hari iri karagirwo thi ngethe ikaganio ni muri gotrogerera wa thiko kana ni kumutha huthiria number 2 wodi cina capacity ya kuabsorb mbeca ici na bagi nikikira tumatengerio undu wa devolution muno handu atombe to make sure ati maundu maria twanire governors mako magika ni twa make sure twa strengthen nigetha mekenge twendigi katuko tukiuria atiri ni tu counties ni chiruka meti ha kuiga ndau no to devolve maundu mari counties bagi hari wodi icio no cimo madige gwatamburu wako thengio muno ni ndu wa gutuhurira thimu okay haya ketuwe thimu ingemwe ya muthia Kameme TV hello we ewe watia ndira unu na nini baba ndukire ku baba yenderia kuo wega na Jehova rwatugiteire na nawe muingi kou muno kwa johoro waku ni twahana na ona guku mwena wa kana ibasari otha wega muno sana riu ri yes sir ukagithiria tongoria citu hau thiini sana ndagithika muno na tugagicokia ngatho na riu buru tondu kwiragwo kwaria ti gutua cira ri ni uhoro wigie kire na giki kiretio guku macinani kia MCA ri tuge mwana wakwa nie no nyone gitari kiega akwa moni makwa kwa njira nguhi na no njuge uguo ni undu wa gitumi kimwe kana igiri uga matiheagwo iria makiheagwo tondu matingĩkorwo matiheagwo no wega magakĩrũgamia makauga tũrĩa mũtwĩhokeire tũnini rĩ twĩkĩte ũũ no ũũ ũguo nĩ kuga atĩ ona tũngĩmehokera iria ingĩ megwĩtia nyingĩ rĩ no mage kwĩhokeka tondũ ona iria nini mahetwo no makorwo rĩngĩ aingĩ ao matihokekete na rĩngĩ ũgagĩkora rĩngĩ onakorwo ti othe nĩ kũrĩ amwe na amwe rĩngĩ matehokekete kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩnini maheagwo nĩ thirikari rĩ koguo niĩ kwa njĩra nguhĩ no nyambe njuge iria maheagwo rĩ reke mambe mehokeke nacio icio ingĩ rĩ yukage baadaye thengio muno nĩ kĩai ũrĩa ũmwe thengio muno kĩai wa Naivasha nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio ona inyuĩ taguo hau thĩinĩ thank you very much thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ kĩũria kĩrĩa kĩũrio kĩa mbere na nĩ mathabu marĩa ndĩrageria gwĩka haha na rua tũrarĩria kĩũria kĩrĩa kĩũrio rĩ nĩ atĩ kana ward citũ kana Wanjikũ no afford ciringi milioni 15 o mwaka twĩna ward makĩria ya ciringi 1450 words nominated manahe twina ward 1450 na turaerio horo wa milioni 15 mathabu na narua milioni 15 coke hure maita na 14 thina abauga point yako mwira njikite ithabu ona hau no hongukaga njuge atiriri kuri no ndu umwe kwenda kuruta andu aitu na ni wega manyite wega haha ati gwe kindu kiria gitagwo gitu andu mangita kindu kiao ndataru ngirora mbeca iria igayagwo mbeca iria igayagwo na niguo ngurehete andu mbere bwana Ndung'uri ugite taru mbeca cigayagwo na county wakora taru county ya Kiambu ni turaheo 10 billion twathie mundu wetagwo MP kana constituency kuri mbeca iria maheagwo cia CDF
milioni ta igana rimwe paia mbeca icio nicio mbeca iria cia Juja na nicio mbeca iria tungithitorie MP wa Juja tumuria atiriri wewe MP wa Juja ri mbeca iria waheirwo wikite atia nacio mbeca iria heanagwo cia CDF Governor wa Kiambu ri mbeca iria tungimuria uria ekite nacio ri ni mbeca iria ahetwo 10 billion kuma national government plus mbeca iria akoretwo organitie igoti thiini wa Kiambu county taru ithuĩ tũthakagira kindu 13 billion kuringana kiria tungania na kiria tuoya taru mwaka ũyũ tũgũkorwo na kindu 12 billion tukirikiria this financial year nicio mbeca tukorwo twĩ nacio tondu wa ciaca iria ciagĩũkire na kũrĩa mbere mwaka ũcio ũngĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ nakuo thĩinĩ wa wodi rĩ tondu mbeca ciũkĩte igaĩtwo ũguo cikũrũge nginya thĩ rĩ nakuo thĩinĩ wa wodi nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ andũ mangĩta kĩao na kindu giki mangita kiao ri nikio kingihota mangihota kuria MC atiriri mbeca ciekete atia njuge atiriri ananjire andu othe aria maratwirorera ngukumio no andu marari uhoro wayo ri ino ni ngukumio ya mbeca ingiiritwo no ti mbeca iria igaitwo ciuke constituency kana ciuke county kana cithie ward niwe andu mame mataukwo wega hau mbeca iria ikoretwo iritwo ici iretwo mbeca na guku national government no tiretwo nako mbeca taru tutiaretio horo wa riri he mundu na kinyithania atirira iko ici na ikiretwo ri ona MC ici ngino mekuri no kiuria kiega ni kiuria kiega muno tondu wa riri ungithie kwi auditor general's report ici tirehete horo wa auditor general no ria auditor general athia kauga constituency fulani twina ciuria cigana no horo uria muhuthirite ciringi cia milioni igana rimwe tutiaretio horo wacio haha koguo icio kiuria giake ni valid muno tondu aroria atiriri aikorwo hena ngukumio ici ri na ona CDF no tumenyaga CDF ni gukoragwo na corruption thiini wayo ona county government no tumenyaga kwina corruption muno Kiambu ni tuiguite muno horo wigie ungumania thiini wa Kiambu ko aikorwo icio ni irariwo ri no muiguite na mbere no ti thirikari ino atete ti muiguite na ku mbere no tirita riri no riu ri kuri kiuria kimwe ndireyuria atiriri niguo MC arute wira no nginya aiko na mbeca muhuko ithuothe tutikigairwo mbeca iria ciri treasury mundu akirute nacio gwake mucii because that is the big question why do you need this money handu tananyita mbeca ici tiranegerwo MC ati ciikirwo account ina MCA na uguo niguo ndirenda mu Kenya wothe haria hau ne turanyita ti ikirwo account ina MCA ni bodi iguthondekwo iria ri manager mbeca iriku in fact MCA abatie ko ari patron ndari vya shafathi uko nginya agisaina sigire chogwa te mbeca ciume MCA ndafathi gusaina ciringi oro nemwe MCA wira wake ni kuga atiriri ni ndirenda fulani ni rathubura andu akwa ibekirirwo maramu bodi chairman wa bodi iyo ri agakorwo akiruta wira bodi iyo kingiha muno tondu kwi ya CDF taru ona tiki kuri ya ni ciringi bilioni 21 thiini wa mwaka ni ciringi bilioni 21 thiini wa mwaka zaka iria ciumaga on top of the 40% iria national government iheaga devolve kanengera counties ri na o county ri utoronire raheo kindu ta milioni ta bilioni 33 ri on top of that tuongerere ciringi bilioni 21 nigetha cinengeragwo award it is not important atirifata no ngena ma MC makinyete handu ni marakrave mbeca icio cia kuruta mawira maria megikurutwo ni governor it tells a lot about the governor ati governor is sensitive na mbeca iria governor nego ti sensitive na maundu maria muigi uramariria na niwe gatuthiragie tukoiga atiriri MCA athuragwo athie county assembly kwaria na governor kugerera watho ti kumuhurira thimu kana kunywa cai nake kwaria na governor kugerera platform ira hetwo ya member of the county parliament ikatumite yoguo to ne bunge uikarere haria uganie gwakwa tarure kehuthira example ya gwakwa Kigumo niguo gwitu Kigumo ri igikorwo ndathie Murang'a county ngaikare as a member of county assembly na direka campaign mutikabi kudura na maitho makura dire mundu diretie kura ni kuga ndirauga na kwaria ti gutua cira ni kwendana ingithie menye haria marumi hena handu karoi karoinire ni tondu wa mbura na ndirenda hekirwo ndaraca nie ndigiguthie gwetha mbeca cia guthondekera andu nie njigie kwandika kaundu kau tondu that's an emerging issue nyandike kaundu kau through the crack of course kaundu kau kadiririo na tondu togwa kwa mbura iyo togwa kweriri andu aria meka humbu andu aria mena kuria kanyenyaini andu aria me rugongo rwa Gatanga na ki kwi mathina ta mau maraumirira ni undu wa mbura tuge atiriri ino ni issue yoka na tondu maundu mathondekagirwo bungeri gutire mbeca ciokite ciahitukitio ni county assembly July last year ire yariho kana gutire mbeca mekuhitukia mweri uyu roka igathondeka mbura ikoira next year nobody knows about it tomorrow no kwina eventuality yo imira na niko kuwa kwina indo citagwo supplementary budgets hethi no imira no aturingana ni twetikira ithuothe kwina thina ikarai ri mweke kindu kia mbere represent the people
andu aria mararemwo ni gukira ndaraca ri ma represent imuge atiriri ni mararemirwo ona ithuĩ tũraremwo ni gukira undu wa kerĩ make the law ikarai bunge mu legislate kaundu kau muge ni tukuhitukia ati ni tukugea na budget ya kindu gitagwo ndaraca ni cimenyekete ni ciganira momokire ni twina ya marking tugwika ndaraca ya kirathi kiriku ni cia ngari kana ni cia andu wako ni cia andu cikirwo cia cuma wako ni cia ngari cikirwo iria cigwikirwo ni twiguana speaker ni haya undu wa muico oversight mwathondeka budget iyo a member of budget committee mwa appropriate ka budget ka magana manana kana 5 milioni gutuika ciguthondekwo Kenya nduma ngania mbeca icio ri budget iyo supplementary igie kuma na it's not a question now auditor general ndagi question mbeca ta icio mbeca cia uma ri mwacinyita na moko ri riu he kindu gitagwo oversight tenda andu matende moke mathondeke mundu etirwo kuria agutengera one by one ginya theta ndakwenda kumenya kanyenyaini ure kurathie tondu ndaraca ciake cirari igiri ni arathire ra represent andu bunge ni arathire ra thondeka mawatho bunge na ni aneo mbeca roro yake ya muico ni athie aka oversight ti agake na muingi mutigage kugia andu mutigage kugia heshimiwa oka hau kuhakikisha mundu araheo tenda ya gwaka ndaraca ino ramugiaga na to ino tondu ni ithatu hiyo adi yake na ni he mbeca kuhakikisha mundu ucio SIT kuhakikisha ni arakana quality kuhakikisha ni arahuthira time iria iho kungikinya mundu ucio ndarari mu ni gwika uguo ri na arambure mu ndari mbeca ri MCA ni kuoya ngari one by one ginya county either Nyeri either Kiambu town kana Murang'a athiurie governor atiriri governor githe we tiwe twakuhitukirie na toguthie ngwe governor thie gwe county executive wa budget na mbeca finance we githe tuhitukirie mbeca ine anu that is how an MCA should be working ugathie kwa office A ugathie kwa office B tiga guthie kwa governor Kenya megwire ndu mwe mundu gwitwo Zack turari kwe tukirorera kuria Nyeri miaka 5 irathirire governor na MCA matigirathunganirie maitho ni ma tajira atiriri aikorwo ma MCA mararaga assembly metereire rucine maroke kuhagura governor methambagira maitho ku methambaga nginya magego ku tukimonaga tajira ikuni ngurarite ku nyende kuhagura governor ri gucoke gwakwa kugwenda racari ni ikaroka rucine ngarigarige kwa governor ndimwira atiriri mani marwa taru uraithu turutaga wira thaici no tukingira nawe ha ngari ni yakwa ukukora marwa maingi muno maindo iria ndira requestire taru na taira ndiraumire Mombasa ndiroka thiete direct ngithi ku request indo burani ndenda gukorwo ti ikorwo ni ciekwo thiini wa ward yakwa ngandika marwa ngara governor atiriri ni ndenda gwakirwo kirathi thukuru wetagwo Rorie primary ngathi ngamwandikira kini ndenda kiria kingi uguo niguo turutaga wira governor agathie gacaina aka approve ukoya ukauma hau ugatwarira CC wa roads kana wa education kana ke ugatwara na kinigetha na marumirire utigire ni weka atia reke ngwire ndu umwe brother hena thina umwe twinaguo ati thaici nitukwenda kuhagura governor tondu ni arakireire mbia na ni umuthi uyu ri ndirenda governor ro ucio ri athi ani approve ndaraca iragwa gwakwa ni uratikia ni agwitikira kwa no mbeca ni cia governor akinyira mheshimiwa kuria governor arakinya hate niwe uko approve ndaraca areka atiriri uria turutaga wira ni atiriri governor maundu ma mothe ri mundu uria wina hinya no thini wa county mutongoria wa county no ni governor tondu ndathikiriria muthenya ungi ndandirekena muno ngithikiriria mheshimiwa wa kuria kwanyu Mathira etagwo Regathe ndirathikiriria kiuga atiriri uria matwaranite na president uria akoretwo akimuhoya bara na ngaigua uria arari horo bara iria arahirwo ni president ni agikira ramina maundu maria bangi agathie guthaithana tondu ndu guthini wa bururi wa Kenya nigetha maendeleo moke we no nginya giko ni ucaguritwo ni muingi uthi ukama represent kuri muki ukama represent thini wa bunge no coke still uthi weiguithania na muthamaki uria urathana kana uratongoria ihinda-ini riu thaa ici ri ithuĩ thaa ici tuthia kuiguithania na governor nigetha riri ko mbeca ikwarukite twacithie kundu kungi ri na gwakwa ni kwagĩa na gathina kahiũ muno ri ngakora governor ngamwira governor handu handu ni tukuhurwo hetukiria kabara gaka gekirwo maramu kiuria kiega muno accounting officer thini wa county kana ni governor kana gire gukorwo ario Katombe tuethio Katombe TV hello abohorie thimu yaku abohorie TV yaku no aratuthikiriria Katombe TV hello aya tuwe thimu ingi kamuira uyu ndiramenya no ucio no ni kamuira akimenyete Katombe TV hello Garana hello kwara ate Garana gutire na uru wa Nyambura atirire wa Nyambura wage abohorie TV yaku nigetha tuiguane ndimaratie othe aya thank you muno horo waku
Wakati moro ndokendeithĩrie bwana Shark hau. Ndarĩithĩka baba. Atongoria acio angĩ. Tũgeithĩka. Niĩ na ningingĩrĩra nderekire. Yes sir. Niĩ ngwenda kuuga ũhoro wa mbeca ici cia MCA marauga mongererwo rĩ. Itifati ona hanini. Timongererwo nĩ maheo. Au anga ndunanyita wega nĩkĩ tũra. Nĩndĩranyita ici maraiga mirioni 15 maiga maheo rĩ. Atĩ nĩgetha mahote kũruta wĩra rĩ. Okay. Itiagĩrĩire kũheanwo tondũ ona iria nini mena cio. Gũtirĩ ũndũ matuĩkĩire nacio. Gĩthiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Ngarana. Ai aga Wanyambura harĩa arĩ network hatirĩ. Tũthiĩ na mbere na thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo James Ndung'una Ndawa kuma Nyeri. Ngĩenda kũũria tau harĩ construction yathiĩ na mbere ya Siwa gũkũ Nyeri County. Nyeri Ward. Na nĩ ma nĩ kũrĩ na thĩna. Ta wĩcie mũberethi wa main ũgĩkĩrwo inji 8 na nĩ main. Utoke mũndũ ũraruta Siwa araruta mũberethi wa inji 4. Connect harĩ inji 8. Would that be possible? Ona my engineer tutwĩra ũcio my engineer please. Na Siwa nĩ rathiĩ na mbere. Ifata ĩrĩ raini ya classic Nyeri. Ũguo kuma kama kwa othe na mũberethi ũrĩa ũrekĩrwo no inji 8 na nĩ main. Main ũnjĩre main ĩgĩkĩrwo inji 8 mũndũ nake acoke rute gwake Siwa na mũberethi wa inji 4. Ithenya mũndũ nginya rĩkĩbrokaga na ndo nginya rĩambuka na kana bloke you know tutirorerwo. Haya, thank you muno James. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno nĩ Njeri kuma Manaro kuga atĩrĩrĩ. Atongoria aya nĩ tũgĩire ithuothe marabatara mbia hingo ciothe no gũtũnyanyaca. Na ngona wega kaba twĩke rĩu referendumu. Nĩgetha tũnyihanyihie atongoria nĩ gũkorwo nĩ maratũgia. Nĩgetha twĩke operation Odong'au. Haya, nĩ thengio mũno Njeri, no geithie mũno Ndoma Narok. Ona kwa Njeri nĩ yaku. Asante. Aikara ũru tũmĩgĩire. Tũmĩgĩire Njeri gĩtũthondekere gathubu tũtithũire maru nĩ marainaina. Andũ aya othe maretha mbeca. Tera Kenya atĩrĩrĩ. Mbeca ici itirarokĩtĩrwo MCA. Mbeca ici irarokĩtĩrwo wodi. Itirarokĩtĩrwo MCA tondũ andũ matirĩ maranyita. Mbeca ici irarokĩtĩrwo wodi. Ndũkuona Wanjikũ nĩ arakũria kĩũria. Nominated tathikĩrĩria mũndũ ũrĩa nominated ndaraheo. Mũndũ ũrĩa ũraheo mbeca ici nĩ mũndũ ũrĩa elected. Ũrĩa ũcagũrĩtwo nĩgetha arũgamĩrĩre kĩ? Kwani niwe mheshimiwa rĩ ngĩrĩra maoni ma andũ atĩ whether you are right or wrong mũingĩ ndũrenda kũmenya. Mũingĩ ũraigua o ũgĩtutu maraigua makĩrutwo mbeca mondo nĩ makĩtugĩtĩrĩrĩ tondũ maraigua nĩ kanĩti ici rĩ. No njĩtĩkanie na ũguo. Corruption ĩno rĩ nĩ njũru mũno. Na tarĩu maũndũ mau mothe tũkoretwo tũkĩarĩrĩria kana maũndũ mau mararĩrĩrio korwo nĩ mathikĩrĩria mũndũ wĩtagwo Kang'ata ũrĩa arauga rĩ. Niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo hakwa mwene nĩ kuga atĩ kuri kundu gũngĩtigĩrĩrwo na thutha maendeleo kĩmaendeleo ũcio nĩguo thĩna. Kũrũ gavana nĩ etĩkĩra atĩ arĩ rutaga wĩra ũgũigananĩte Kegũteithie. County assemblies MCAs maremagwo kũruta gũtindĩka gavana tondũ macokaga o harĩa makauga maringwo thungudi cia nda nĩ gavana. Twarie ũhoro wa ma tũingĩrĩre ndereti tũmĩta ndereti tũmĩta cara rũkwa come on MCA nĩ aramwĩrire atĩa mwĩna ũrata mũnene mũno na gavana. Ici ciĩtagwo relax tulia rĩu rĩ Mũkenya aheo ciringi 100 rĩmwe athiĩ kũruta wĩra ciringi 30 akanengera thirikari in terms of taxes. Ndathiĩ ndagũra kĩbiriti gĩakwa gĩa ciringi 10 ciringi 1 na thendi 60 cigathiĩ gwĩ thirikari. Ndathiĩ ndagũra maguta kana ndekĩra ngari yakwa maguta he mbeca cirathiĩ gwĩ thirikari. Tax ya Kenya ĩkoragwo ĩmwe thĩinĩ wa thĩ iria ĩkoragwo cigũrũ mũno. Na ndĩraria ũhoro wa pay na ndĩraria ũhoro wa VAT. Wa import ngari ĩgũka ringwo 25% waruta ngari na nja wa mĩrehe gũkũ. No more than 66 depending on nĩ ngari ya gĩthemba gani na nĩ ngari ya mwaka ũrĩkũ. Inyuĩ mũtikuona nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ndĩrenda kũhe mũndũ comment ĩmwe rĩ. Mũtikuona ta Wanjikũ anogete nĩ tondũ mũtikuona Wanjikũ ta anogete nĩ tondũ taxes igũrũ mũno na o mũthenya twahingũra ngathĩti maya nimo maũndũ marĩa tũrarĩria. Ningĩ tuuge tuongerere ciringi milioni 15 tũtingĩamba kũndirwo na ũhoro ũyũ wĩgiĩ corruption ũyũ
corruption ino already turamenya uhoro wayo handu ha kwamba kuongerera avenues ingi cia ngukumio na kuiya mbeca cia muingi Zak kenjani na dikwaria ringi tondu iga ni comment ya mwisho niguo njuke ndikitie ngatheti ino ri na nicio othe no acithoma wega no atuguriria ri ndio kana ni kumurikira mundu wa kamera no kuhiriria hanini niguo nyonie mundu kindu ki haha kaundu very peculiar ke ngatheti ino aya nona ino itagwa tena githungu question mark giki ni kiuria kirorio no coretwo haha Uhuru ni muthamaki wa bururi nima ici ciothe ri ni ngukumio iria ciekekete rungu rwake ciekekete hindi iria kuma hindi yambiriria gwathana na ti kuga no wikite no wega tutherie ngukumio ici ri ciekekete hindi yake president no gutire na evidence no wikite na turati handu akuruhanitio riu reke ngiarie njuge atiriri woiye ya mwana witu twaguthurira maita matatu miaka 5 muthamaki wa bururi tugiukira tariu ne ndirikanaga mami atinirio ni runyeki athiete kiratu gigathecwo ni karunyeki gikamukeura gukeuka kara agithie guthura muthamaki na mami abiririe guikiria president Uhuru Kenyatta kura 2002 hindi ria kanu tuigite jogo ni kurire ithinjwo tunywe thubu mami agiukira akiuga bado no irakugana niwe tukira agicoka 2007 riria Uhuru athire akianirira ati kiama gia kanu Kasarani nige gusupport mundu wetiro Kibaki mami aririra magithira mutwe no akiroro ucio ni rugoka 2002 twero kura cigeikio 2017 mweri wa 8 na mweri wa 10 tugeikia kura ngwenda kuria atiriri muthamaki wona tugigukaira turagukaira ni wendo na mundu ndakayagira ithe amuthuire mundu akayagira ithe tondu ena hinya okoro ni wa oho moko ni kindu getirwo watho ri ndaugire atiriri haha ringi na ngiuga ni ngucokera wina power etagwo extra judicial work ungiruta wina extrajudicial means ungihuthira which are not anti the law ndungukoro kiuna watho ndukuna watho no wina njira makiria ma watho ungihuthira gutuhonokia tuturitie maru tugikaya na misayo minene muno utuhonokia ni amu riu iri muri ni riukire muno na ri nyumba ni rimeretie twana 13 na riu ni rirorete kumeria na ndungu na muthuri uyu tikuria wa theta na muthuri wetirwo githinji wa Nyeri muthamaki witu twi moko-ini maku churia manogo meri tu umaite maruta mara manunga maya mangi ni mekura na mora utuheru thatu na ndungu tumaigate nginya githaka tukamathece na matimo tiga guturekereria tiga gukira ni ukirire muno woi githinji okay ni uri ngenda kuga ni atiriri wa mbere Wanjiko menya atiriri thirikari ndiri mbeca ciayo mbeca icio na cikianangwo ciandikitwo ngathiti-ini ri ni igotiriria ki urariha na wakeri katiba chapter 1 yugite atiriri hinya wa bururi ri ukoragwo wina Wanjiko ni kuheaheaga atongoria hinya uriku hinya ucio koguo ri tutigatuike no ngathiti turithomaga nginya riu ndironire nginya riu ni ciratuika cia mitheko riu marauga ati Kabura season 2 aca ni tukire ona ithuĩ tuge atiriri ciigana niki ni ciigana ni ngukinyia hau ni na nikwenda kwira mundu wothe wa kuria wa Kenya ati mbeca ici ciritwo uri korwo cigaritwo igoka wondire cingirateithia mwananchi kuria macinani ici ciurite u korwo ni gucio ciuke kuria wondi-ini ri ingirateithia mwananchi macinani na ni tungirateithika njoke njuge atiriri ni taru ni ngoretwo ngigeria kuria kiuria na ndirakiuria muno tondu kuria gwakwa gwi gataraca keho ga kundu gwitagwo ndaraca thaa ici gatiragereka ni uria kaihurite mai na ndaraca io thaa ici irathinie ciana cia kundu gwitagwo gwa Kigwi ndaraca io ni yahetwo mbeca last year ni yaheirwo mbia ni mundu witagwo MP na makiaroketie 8 milioni cia gwaka ndaraca io no ndaraca io ri ndeka muico gwikirwo tucuma hau guka campaign ihoro cio githira na riu ni twarikirie that financial year mbeca icio ni irorire ndaraca io ni turorete gwaka ithuĩ enyewe na county government turorete kumiaka na ni hitukie riu mbeca icio ri citirenda gukinyira uguo 8 milioni ri nicio ndirenda andu atheta magakorwo magikinyira tunengeretwo mbeca cia World Development Fund magakinyagira makanjuria atiriri wikite atia njoke njugi o thaa ici mbura ni yurite muno na nduretekera twarie cia bara baida ni mathirite na barabara citu ti njega uma ni ati ti njega taru ni kuria wi barabara itagwo gwa Kairo wi bara na kuria Ndururumo wi bara nyingi muno njuru no njiri andu othe aikaria theta horirai bara cianyu ciothe ni hitukie bara nyingi in fact tigana handu akane muicerere kwenda ukana maratathi macio bara ni hitukie no itingiakika ni mbura iria ikuo ni iroka gwakwo contractors ni mahetwo RPO bara ni tugwaka na rekei
World Fund yoke nigetha tuhote gwaka bururi. Thank you very much. Ni ndo wagoka. Bona Kuria, Gireji, thank you so much. Akine. Ni gatho muno ni ndo wakoroka rucini. He karogano hindi ndio kana twari nawe ngeheana karogano ngiuga atiriri. Tuihe twekaga uguo he muthee wiho twetaga itha wa John. Itha wa John yokaga hau. Ari ta indo ciake wega muno. Haria aikaraga ri kwai na kimuti hau gate-ini yake. O gate haha ri hau thiini hari na kimuti kia mubutha. Kiarutaga butha nene na ciari na cama. Riu ithuĩ twekaga atĩrĩ twathiaga twĩhe ithano ihe ithatũ igathiĩ na kũrĩa kĩenda ikaura makĩria ikaikia kĩrĩa maiga nyũmba igũrũ mũthee akauma na gũkũ agategera na kũrĩa kĩenda ici ingĩ ihe itigarĩte rĩ cigathiĩ mũbũtha igũrũ. By the time acokete na gũkũ ũguo mbere arigo ona taiga ta ihe ici ingĩ mũtĩ ndũrĩ kĩndũ mũtĩ ũrĩ tũmĩna mahuti ihe rĩ iria twaragia ũhoro wacio rĩ cirete botha tondu ithuĩ tuthiaga concentrate na maundu ma 2022 na horo wa maundu ma siasa.